Ayuthi kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ magĩthagathaga gũtabania mĩrũrũngano ya kũririkana aruna ao arĩa moragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ. Na makĩria mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024. President William Ruto athiĩte na mbere kũrekereria mĩario ĩrongoreirio ayuthi. Mĩrũrũngano ĩno ĩgĩtanyũkanaga kiumia gĩkĩ, President onekete gũtigana na mĩario ya kũruta mĩkana. Na rĩu arathaitha ayuthi kũgĩa na ũigĩrĩrĩki, akiuga gũtirĩ wĩyathi ũtarĩ mĩhaka. Yours is a free country. You have the freedom to dream, freedom to speak, freedom to become all that you can be. But freedom and responsibility are inseparable. You cannot claim one and reject the other. Freedom without responsibility is not freedom. It is recklessness. And recklessness always has a cost. Akiaria hĩndĩ ya mambura ma 95 ma gũkũngũĩra gĩkundi kĩa St John Ambulance thigirainĩ wa Iregi, President oigĩte bũrũri ũrenda ayuthi megwaka bũrũri. Ĩndĩ ti ayuthi a kũharagania kĩrĩa gĩakĩtwo kwa mĩaka mĩingĩ nĩ arĩa marĩ hau kabere. We need more builders than destroyers, more helpers than bystanders, and more healers than those who cause harm. Be that generation. Be the generation that understands that every action matters, every choice counts, and every choice carries consequences. Mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka wa 2024 ya gũtetia watho wa kĩgĩna ũrĩa wacokire gũteanĩrio, ayuthi makĩria ya 60 nĩ moragirwo, na President orĩtie ayuthi gũthoma ithomo na gũtiga kwĩingĩrania maũndũ-inĩ mangĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Our young people must draw lessons from these incidences. Every choice carries a consequence. Some consequences are temporary, others are permanent. They can alter the course of your life, damage your reputation, stain your record, and leave a burden on your conscience that you will carry for many years. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthĩ wa maithe, President orĩtie aciari kũigĩrĩrĩka ũreri-inĩ na kuonereria ciana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o marĩ anini. Na waomba wazazi hasa kina baba wetu, there is no child without a father. Yes. The same way there is no child without a mother. So we must carry that responsibility. Gĩkundi gĩkĩ kĩa St John Ambulance gĩthukĩirwo ũtugimama nĩ President, ũrĩa nĩ hamwe na ngari cia tũnyaga 15, bajeti ya ciringi milioni 100 o mwaka, mũgũnda wa eka ĩmwe mwena wa Upper Hill mũciĩ mũnene wa Nairobi, ciringi milioni 300 iria ikuneanwo nĩ bunge, thutha wayo kwĩgwatĩra wabici cia St John iria iriganĩtie na cikaro cia bunge, hamwe na ũteithio wa milioni 200 cia gwaka wabici njerũ mwena ũcio wa Upper Hill. Hĩndĩ o ĩyo, President oigĩte nĩ egwĩkĩra kĩrore watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ ambunge 120, thutha wa makĩria ya ambunge 180 kũng'athĩria cikaro cia bunge mũthĩ wa gũcukĩra mĩtĩ watho ũcio wa kĩgĩna. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.